Nĩ hwaine mwega, hwaine wa tarĩki 31 mweri wa Julai kana wa mũgwanja na mwaka wa 2023 nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri ũyũ tũkĩrorereria kũingĩra thĩinĩ wa mweri wa kanana na mũno thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa mwaka wa 2023. Ndĩrakĩhoka atĩ nĩ wagĩtindia wega mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ nani nĩ ndoka haha nĩguo ngorwo ngĩkũnengereria mũtamburuko mũgima wa maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtamburuko-inĩ wa mohoro. Ngwatanĩro ya Azimio kwa Kalonzo Musyoka gũtongoria amemba 5 a ngwatanĩro ĩno arĩa megũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano na mwena wa thirikari. Kamĩtĩ ya Mwanyere ĩraroraga mendekithia ma mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa mathomo ĩkaheana riboti yayo mũthenya wa rũciũ. Motungata 584 ma thirikari nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ wa eCitizen nĩguo kũhũthĩria mũingĩ mahinda. Na gatagatĩ-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo mwaka gũkũ bũrũri-inĩ 21 nĩ makuaga kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Macio no mamwe ma marĩa tũrĩ namo hwainĩ ũyũ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Reke ngĩkũnyite ũgeni na ngũrie wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe ĩmwe kwa ĩmwe kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko ũyũ wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũtongoria timu ya amemba 5 a mwena wa Azimio arĩa megũkorwo mĩario-inĩ na mwena wa Kenya Kwanza muoroto-inĩ wa kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, Azimio yugĩte atĩ ĩrenda mĩario ĩno yoe ihinda rĩa mweri ũmwe kwambĩrĩria rũciũ kana tarĩki 1 mweri wa kanana, na nĩ mũthenya wa rũciũ, ĩkĩheana maũndũ 5 marĩa magũkorwo ĩgĩtengemania metha-inĩ ya mĩario. Muthia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩbucirie mbere ya Kenya Kwanza harĩ kwanĩrĩra arĩa magũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya andũ 10 ya kũrehe ũiguano wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Azimio ĩheanĩte marĩtwa ma mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arĩwe ũgũkorwo agĩtongoria timu ya amemba mwena ũyũ, na wa amemba marĩ mũtongoria wa arĩa nini Opiyo Wandayi, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, seneta wa Nyamira Okongo Mogeni na mũmbunge wa Malindi Amina Munyanzi. Hamwe na ũguo, Azimio nĩ yanĩrĩire maũndũ 5 marĩa ĩgũkorwo ĩgĩtengemania metha-inĩ ya mĩario, marĩa nĩ hamwe na kwarĩrĩria wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ũthondeki wa kamĩtĩ ya IEBC na njĩra ya kũiguithanĩria, gũtigĩrĩra kũrĩ na gũkuruhania Kenya na njĩra njigananĩru maũndũ-inĩ ma gĩbũrũri, na kwaga kũingĩrĩra ciama cia kĩũteti mũgarũ na gatiba. Watu wazungumze, temperature za siasa zirudi chini, ndio tuweze pata maendeleo, ndio nchi yetu iweze songa mbele. Azimio irenda kũiguithanĩrio atĩ mĩario ĩno ĩkuoya ihinda rĩa mweri ũmwe kuma tarĩki 1 mweri wa kanana, na ningĩ ĩkahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwena ũgũka metha-inĩ ũhana torĩ na hinya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa kuga nĩ maũndũ marĩkũ ma kwarĩrĩrio, na ĩkauga nĩ ĩharĩirie gũtĩa maũndũ marĩa mothe makũrehwo nĩ Kenya Kwanza metha-inĩ, na ũguo onayo ĩkoria ĩheo gĩtĩo. No party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Ningĩ Azimio mũthenya wa ira nĩ ĩroretie Kenya Kwanza ya berore kerĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrĩ na mendekithia ma magoti marahinyĩrĩria Kenya, no Kenya Kwanza yugĩte angĩkorwo nderetia watho wa kĩgĩna nĩ gũkorwo metha-inĩ, seneta wa Busia Okiya Omtata ambe eherie cira ũrĩa handĩte igoti-inĩ wĩgiĩ watho ũyũ. We want to see actions
by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. Hao ndio walipeleka Finance Act katika koti. Tungependa kuomba wenzetu wa Azimio, wakitaka iwe mojawapo ya zile vitu ambazo tunaenda kuongea katika yao mazungumzo, watoe kesi kotini kwanza. Riu gifarwa kiri moko-ini ma mwena wa Kenya Kwanza kwanirira ameba watano ona gutwika atongoria ngwataniro ino mathiete na mbere na kuhinyiriria ati thiini wa miario ino gutigokorwo na ndereti o yothe ngicungiriria uiguano wa kugayana thirikari gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio. Handshake tusahau kwamba sisi tutaongea na tutaongelesha kama opposition, na sisi tuongee kama government. Tuheshimiane katika hizo nyadhifa. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Ministry ya ukinyaniria ni yugite motungata 584 ma thirikari ni mareketie gwikirwo rurenda-ini rwa thirikari itemini ria kuhuthia ukinyaniria na mahinda. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo akirekereria ripoti ya mwaka umwe wa ministry no augite akioerera ministry no motungata 350 mari mutambo-ini wa thirikari wa e-citizen no riu sector ya githomo uramati wa mihaka undu mwena ma minister kana a minister ona ugima wa mwiri ni imwe ya cia iria cikoretwo riu cikiritwo thiini wa mutambo wa e-citizen. Ni gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe CS wa ũkinyanĩria Eliud Owalo na anyiti itemi sector-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩro-inĩ itiganĩte. Ministry ĩno ĩgĩtarĩria makinya marĩa ĩtacũkĩtie kuma thirikari ya Kenya Kwanza ĩiyũkia wathani. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kũmba thirikari, President William Ruto nĩ atĩtĩrithirie atĩ motungata ma thirikari nĩ megũturanĩrwo nenda-inĩ cia thirikari itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa wabici-inĩ cia thirikari ona ciĩko cia ungumania. As at 31st, we managed to have fully digitalized a total of 5,084 services. And we had an official launch for this purpose. But we have gone a step further and also identified a total of 9,362 services, government services, that can possibly be digitalized. CS Owalo arauga thirikari na ministry yake nĩ ihotete guthamiria motungata makiria ma 5,000 nenda-inĩ icunjĩ kinene harĩ sector cia ũkinyanĩria, ũkui, gĩthomo, uramati wa mĩhaka na ũngania wa magoti. The Huduma number was meant to facilitate the development of an electronic population database. What we are saying today is that we need a virtual means through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if the answer is in the affirmative, then Kenyans can consume government services from the comfort of wherever they are, without physically visiting government services, informed by one's biodata. And that is the direction that we are going, to have a digital identity for all Kenyans. Na nĩguo kũgitĩra motungata maya, CS Owalo augĩte maũndũ mothe nĩ magitĩre amu nĩ gũthaganĩtie wabici ya kũramata ũgitĩri wa data, gũkũ akĩregana na riboti cia atĩ nenda cia thirikari itirĩ na ũgitĩri mũiganu thutha wa igeria ta rĩrĩ kiumia kĩhĩtũku. What happened is that there was an attempted attack on the e-citizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Ministry no iretira gũkinyanĩria ũtungata wa Wi-Fi ceceni-inĩ cia mũingĩ kũrĩa nginyagia rĩu ceceni 442 igathĩkĩtwo gũtambia internet, na igũrũ wa ũguo ceceni 179 cia ũthundũri ikambĩrĩrio. Simultaneously, we have gone ahead to identify a possible 14,690 public Wi-Fi hotspots spread evenly across the country through a partnership between the ministry and the county governments, where we can go ahead and now establish the remaining Wi-Fis with a view to realizing our target of 25,000 Wi-Fi hotspots. Kugerera mutaratara wa Ajira Digital na Jitume program, ministry no irauga makiria ma mbeũ njĩthĩ 300 ni mathomithĩtio gũtura mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ, na igũrũ wa ũguo mawĩra 109 nenda-inĩ magaturwo.
Gukire ogwo warugite mubango wa thimu cia raithire weranirwo ni president wa ikereka-ini ria muthia CS akiuga thimu ici ni iguteithĩrĩria gukinyira namba nene ya Kenya motungata-ini nenda-ini. We're exploring the different means and ways through which we can enable the private sector to access incentives that are appropriate for them to be able to manufacture or assemble smart devices. And this starts from the tax regime that is being provided by government. And I think under the Finance Act, there's already an element that touches on incentives towards ensuring that local assembly of smart devices is enabled. Girifotera Kameme TV retorekwa ni Mwaura wa Ndung'u. Kamite ya mwanya iria iroraga mendekithia ma Kenya hari mogaruruku mutaratara-ini wa githomo ikaheana riboti yayo ya mwisho muthenya wa rucio thutha wa gukorwo riboti ino yecereirwo kwa ihinda iraya. Ndeto ino heanitwo ni Minister wa Githomo Ezekiel Machogu hindi ya kuruguria riboti ya ruhonge rwa KUCCPS hari woyani wa universities na colleges. Kamite ya mwanya iria irathuthuragia na kuoya mawoni kuri a Kenya hari kwendekithia mogaruruku mutaratara-ini wa githomo ikaheana riboti yao ya muthia muthenya wa rucio thutha wa riboti ino gwetererwo kwa ihinda iraya. We are forming an implementation team once we have the report on the Presidential Working Party released by section and the President tomorrow in the afternoon. Ni riboti iheanirwo ni Minister wa Githomo Ezekiel Machogu hindi ya kuruguria riboti ya KUPS hari woyani wa university na colleges na hari arutwo 888,288 aria maikarire kigeranio kiao gia KCSE mwaka muhituku, arutwo 173,248 nio makinyitie grade ya kuingira university marina grade ya C+ guthie na iguru. Guku na warutwo 697,317 aria megwateire grade ya E nginyagia grade ya C. Mwaka uyu miekeri irari kuo ya mathomo ma degree thukuru-ini cia university kana kothi itiganite thukuru-ini cia TVET irari 768,624 no arutwo 285,698 nio maikitie marua ma mieke no. Na arutwo 285,167 nio metitwo mathukuru-ini matiganite ma university na thukuru-ini cia kothi cia moko. Na hari namba ino arutwo 140,107 nio metitwo gwika degree na warutwo 145,60 magetwo thukuru-ini cia kothi cia moko. Arutwo 9,673 ni makinyitie grade ya kuingira university no magicagura thukuru cia kothi cia moko. Ruhonge rwa KUPS rukiuga rurari na waragania woyanini uyu. Na hari arutwo ayothe mekire KCSE mwaka muhituku, arutwo 45,000 aria metitwo mathukuru-ini ma university na arutwo 42,000 aria metitwo thukuru-ini cia kothi cia moko ni aria merikanite gukorwo maumite family-ini itehotete na mathomo mao megukorwo makirugamirirwo ni thirikari. Machogu akiongerera ati thukuru cia universities iri na mathire ma ciringi bilioni 60. Ihinda-ini riu Machogu ni aruguritie mubango mweru wa thirikari uria arutwo megukorwo makihuthira hari kuihuria scholarship, gobo hamwe na bursaries kuria oritie arugamireria universities na arutani anene a TVET gukorwo marekereirie marua ma arutwo gugikinyeria tariki 2 mweri ukite niguo mambiririe kuihuria gobo. Students who require funding must make form application through Higher Education Financing Portal www.hef.co.ke
KE. Machogu no anereire ati ndudu ya maminista nirahitukirie guthomithanio gwa kothi iria iguteithiriria arutwo aingi gukinyaniria gikiro gia guthomera kothi iria mundu erireirie. Kumenya thukuru iria wetitwo ugutuma index number yaku ya KCSE kuri namba 2-8-4-2. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Riboti ya Wangui wa Muiruri niyo yatukinyithie ihinda ritu ria kwamba kuhurokoro hanini ni tuko tugicokereria tulio na riboti ngeiria tuguthagathagiire ndugathengie mutambo. Lotto inapeana 100,000 shopping voucher in case ulikuwa na doubt. Wacha nikuoneshe washindi hapa. Ulikuwa unaamini kweli unaweza pata kitu kama hii? Sikuamini but nilijaribu na nikaweza. Nilipoambiwa kwamba mimi ni mshindi, nilikuwa like am I dreaming? So yani hata sikuamini na nina furaha sana. Shopping ya kubwa kabisa kama si ilikuwa pesa ngapi? Hii ilikuwa ya 30,000. 30,000. Wakati ulipigiwa simu ulifanya nini? Nilikuwa na doubt lakini nikaamini baadaye. Kwa wale watu pengine walikuwa na doubt kuhusu mambo ya shopping ya Lotto, voucher kutoka Lotto, ungependa kuambia nini? Jaribu jione. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Horo wa atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikira gakumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire. Riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuktuk gakwa. Riu nie ngiraga indo na gatuktuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njitakaga deliveries gwi customers. Onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guikara mutambo-ini tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Kanjũ ya magavana ni hinyiriirie bata wa honge itiganite thirikari-ini ukuruhanagia thirikari cia kaunti magikinyaniria matua maria marahutia thirikari ici. Muikariri gitu wa kanjũ ino Ann Waiguru augite kwaga gukuruhania thirikari ici ni gukuhotomia mirutire ya wira na oho kwagira kiene wathani wa matura. Ihinda-ini oro riu kanjũ ino ni yaniriire mibango yothe ya kigomano gia utamburukia wa mahinya kiria gigatabanirio kaunti-ini ya Uasin Gishu kuma tariki 15 nginyagia 19 ni irikireire. Arĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa wathani wa matura wambĩrĩirie, muoroto wa kĩgomano gĩkĩ ũgakorwo kĩrongoreria moguni marĩa maumanĩte na thirikari cia matura nginyanagia na rĩu. Kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo kĩgomano gĩkĩ gĩgatabanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ann Waiguru agĩkĩra mũkonde meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩirie arĩ ciumia 2 mbere ya kĩgomano gĩkĩ. We wish to confirm to the country that the Council of Governors, together with its partners, has concluded the planning process for the Devolution Conference 2023, whose theme is 10 years of devolution, the present and the future. Nono bũrũri ũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya wathani wa matura, Waiguru ũrĩa warĩtie arĩ hamwe na magavana angĩ nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na honge imwe thirikari-inĩ nene iria ikoretwo igĩkinyanĩria matua itegũkuruhania thirikari cia kaunti. We note with concern the continuous attempts by national government departments, ministries and agencies to claw back on devolution from time to time, especially on devolved functions such as markets, housing, lighting, water, provision of fertilizer and seeds in the agricultural sector. Kũringana na Waiguru, ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra, akĩmenereria rũhonge rwa ũtamburukia wa mahinya thirikari-inĩ nene nĩ kũhĩtũkia mawatho mamwe makoniĩ counties hatarĩ kwamũkĩra mawoni mao. The council notes that the State Department of Devolution reviewed the County Government Act 2012 without the involvement of the county government. Yet this is a critical legislation in the implementation of devolution. Nderetie konie mendekithia ma gwĩka mogarũrũku watho wĩgiĩ thirikari cia kaunti wa mwaka wa 2023. Kanjũ ĩno yugĩte mendekithia maya nĩ marabatara kũrorwo werũ, ĩkĩranĩra gũtemania mendekithia mayo mbere ya ĩtemanĩtio bunge-inĩ. We note that there is need to undertake a more comprehensive review of the act to address the emerging issues in the course of its implementation. Since the advent of devolution, we will in due course send the proposed draft amendments for consideration. Mendekithia-inĩ maya, Senator wa Nandi Samson Cherargei endekithĩtie gĩkĩro kĩa itũmi cia kũhagũra minister a kaunti kĩambatĩrio, akĩenda wĩingĩ wa MCAs arĩa marabatarania kũhagũra maminista aya mongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 1/3 nginya gĩcunjĩ kĩa 2/3. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Gatagata-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo gũkũ bũrũri-inĩ 21 nĩ makuaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno nĩ riboti ya rũhonge rwa ndari rwĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa ciana cia ũkũrũ wa gatagata ga thikũ 1 na mĩeri 6 nĩcio ciagaga kana igĩaga na mweke wa kuongithio mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio itekũheo irio. Ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ gũkũria kana gũkũra kwa mwana na ihenya ũrĩa gũbatie. Gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa ciana iria iciaragwo gũkũ bũrũri-inĩ iheagwo mweke wa kuonga mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio itekũheo irio. Matanya ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 na beno ĩkorwo ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 70%. We are seeing
Kuringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya kũririkana na gũkũngũĩra kiumia gĩa kuongithia ciana, riboti yonanĩtie ciana 21 gatagatĩ-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo nĩ ikuaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So if we have the right messages at the right time, every mother in this country will be able to breastfeed exclusive for the first 6 months and beyond. Thĩinĩ wa thĩ, namba ya ciana iria ikuaga oro mwaka kumana na kwaga kuongithio ĩrũgamĩire 823 mendekithia ma ataramu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ mwana kuongithio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 nĩguo kũmũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Kwaga kuongithia mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gũcũngĩrĩrie agũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa cukari, pneumonia, thĩna wa kũharwo, mwana kwaga gũkũra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. It has an impact on the learning because children who do not get the appropriate diet in one way or the other out of malnutrition, they are likely to get stunted, and stunted children will not take longer to be in the schooling system to understand what they are taught in school. Hamwe noguo, riboti yonanĩtie namba ya ciana iria ikoretwo ikĩheo iria na njĩra ya kũhũthĩra cuba nĩ yambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 34% ikiringithanio na mwaka wa 2014 kũrĩa namba ĩno yarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 22%. When we have meetings and somebody wants to come with to come and do expression, they are not denied, because it's a space that is supporting, protecting breastfeeding for even the people who are getting services. Ona kũrĩ ũguo, andĩkani nĩ morĩtio kũiga keheri handũ harĩa atumia marĩ na ciana mangĩhota kuongithĩria na ningĩ kũmaheaga mweke wa kuongithia ciana rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciakũra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. One talks about lactation stations in the workforce, in the workplaces, and states that all employers shall establish lactation stations in the workplace. It does not matter what workplace it is, adequately provided with the necessary equipments and facilities, including the hand washing equipments. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thũgũrĩ ya macani ma Mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ongererekete na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi o mũndũ na kana o ũndũ ũmwe na iganda kũrĩa arĩmi maragũrĩrwo ciringi 20 harĩ o kilo. Thutha wa mũcemanio na arĩmi hamwe na arũgamĩrĩri matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria rĩu nĩ mehĩtĩte thũgũrĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuona nĩ ĩracũngĩrĩria ũici wa macani mĩgũnda-inĩ. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Thũgũrĩ ya macani ma Mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a thutha wa mũndũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa ũĩkaine ta njerũ kũingĩra kaunti-inĩ ĩno na kwambĩrĩria kũgũra macani. Thutha wa mũcemanio na arĩmi, arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ gĩthĩnji Gĩcimo wa Gĩcũgũ na mũruna wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ maugĩte agũri aya maingĩrĩte kaunti-inĩ ĩno kuona macani marĩ na gĩkĩro kĩega. Tondu nĩ kũramenyekanire majani arĩa mega maumaga zone 5. Zone 5 ĩrĩa ĩkoragwo na ithĩi ithano, that is Thumaita, Kimunye, Kangaita, Mununga na Ndima. Nĩyo ĩtargetetwo nĩ broker icio cia majani. Andu arĩa mena ithĩi ciao no matirenda kũbanda majani ta ũrĩa andũ mabandĩte. Gĩcimo augĩte thũgũrĩ ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara kũrĩ arĩmi kuona makoretwo makĩgũrĩrwo macani maya ciringi 20 harĩ kilo na makaga gweterera mbeca iria irĩhagwo mũico wa mweri matinga-inĩ mao. Tũkĩte kuga kwĩna andũ maroka makĩbenagia arĩmi aitũ gũkũ arĩa makũragia majani, kũmabenereria nĩgetha mamagũrĩre macani cash ta mbembe, magacoka makathi makonjorithia majani acu ma arĩmi
magakorwa mena faida ya maita 3 kana maita 4 ara marakorwa makithondeka kuma kwĩ thithino ya arĩmi. Riu gitari ni okireire honge cia ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga ni gwitikiria thuguri no guthie na mbere o riri kuikaine wega Njeru ndahetwo marua ma kugura macani kaunti-ini ino. Na ni turamenya Njeru ni erigite kunyito agathie magatwaro Kianyaga police station na uria kwathire tutiwe ni undu no marutiro. We also call upon Kenya Tea Board nio maneanaga licenses. They come up in open matwire ni manete Njeru license ya Kirinyaga kama timonete. Mwena-ini wa warimi ya macani ni macakaite kuongereka kwa wici wa macani makiuga riu maronete gukinya handu ha kuraria macani mao matikaiyo. Nitumakite ni undu ona andu aria maracoka gututugira macani marabitha macani guku rungu waini nigetha gwatuka magacoka kuoya macani acu magathi gutwarira makothe. Mimi naogopa ona hata manjani za yangu ikisuru manjani mako magetua ngoro akurothererio gu tondu mabota kuthi kwendio ndira democracy ro ndira wiathiro ndirathia gatene ugu no ngene muno korome bakanje rothe no ibingiririo nigethe ithuĩ tũbote gwĩteithia. Riu atongoria ya mehĩtĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩorota bodi ya kũramata macani ya Kenya Tea Board nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkĩria Njeru makinya ma kĩwatho. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa wendia wa macani ma mang'irito kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thũgũrĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ arĩmi. Rĩu arĩmi, atongoria hamwe na arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ĩno mehĩtĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ kumana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthingithĩtie kana ũrathingithia ũrĩmi wa mbembe, ũici wa mahiũ ũrĩa wagagĩtie aikari mwena wa Ng'arua gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro, mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa matunda kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra ingĩ na kũgeria kũnina ngahĩha iria ciumanaga na ng'aragu mwena ũyũ. Solomon Kanyi, mũikari wa itũra rĩa Tandare, aroiga kuma ambĩrĩria ũrĩmi wa matunda mũthemba wa apple nĩonete umithio mũnene na kũgucĩrĩria andũ aingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Itũra-inĩ rĩa Tandare mũgũnda-inĩ wa eka 2 nĩkuo Solomon Kanyi arokaga oro mũthenya nĩguo kũharĩrĩria na kũrora matunda make ũrĩa marakũra, ũrĩmi ũrĩa Kanyi atarĩirie nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake na bamĩrĩ yake. Riri wa matunda maya nĩguo tũmĩte aikari mwena ũyũ kũgucĩrĩrio makĩria nĩ ũrĩmi ũyũ, na gĩtũmi kĩnene kĩa aikari kũgeria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda mwena ũyũ nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera na gũcũngĩrĩria gũthingitha kwa ũrĩmi wa mbembe hamwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũragĩte andũ aingĩ ngoro, na rĩu matacũkĩte ikinya rĩa kũrĩma ũrĩmi wa mbeca. Ũrĩmi wa apple ti mũru tondũ apple yenyewe ta gaka nyitĩte ũngĩkendia ona ciringi 15 ũguo, ũrĩmi wa apple nĩ ũcokagia. Itunda ta rĩmwe ta apple ta ĩno mũrona haha thutha wakwa nĩ ĩraruta matunda ta 200, koguo ũngĩringithania na wĩke ithabu rĩaku rĩmwe wendetie na the list price ya gĩbaũ kana ona tu ũkiuge 15, nĩ ĩcokagia mũno. Kanyi aroiga ũrĩmi wa matunda mũthemba wa apple ndũrabatara mĩtaratara mĩingĩ na wĩna umithio mũnene, akĩongerera na kuga thoko ya matunda maya nĩ yandandũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũngĩrora ta mbembe nĩ ũkwenda ũthiĩ ũgũre mbegũ, ũhande, ũrĩmĩre, wĩkĩre bataraitha, no itunda rĩa apple warĩhanda kĩrĩa ũrĩroraga tu no gwĩkĩra gathumu kanini na itunda rĩaku nĩ rĩgũcokagĩria. Mũrunawe John Ruba atarĩirie matunda maya matigomagĩrwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ ũkĩringithania na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, na ũguo nĩ athingatĩte aikari mwena ũyũ metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda. Rĩrĩ maabitha ngirigaca mathingatĩtwo gũcerera arĩmi na kũmahe gĩthomo kĩa matunda maya. Kĩgunyũ nĩkĩo very important gũkorwo gĩkĩhũranwo nakĩo, tondũ waga kũhũra ndawa ya kĩgunyũ itunda rĩrĩ nĩ gũthecwo rĩthecagĩrwo hau, na rĩathecwo kuma ge gatunda kanini ndũngĩhota kũhũrana na kĩgunyũ kĩu rĩngĩ, tondũ already gĩkoragwo kĩingĩrĩtie matumbĩ itunda-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi,
wa wĩra. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ũgĩtuonia umithio ũrĩa ũngiuma mwena ũcio na thengia wa mathĩna marĩa makoretwo magĩkuruhanio na kaunti ya Laikipia. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũracokereria mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgathiĩ kũnene. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. No gũgĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na Mutamburuko wa Mohoro. Thirikari nene nĩ ĩrekereirie mbeca cia mũbango wa Inua Jamii cia gũteithĩrĩria andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe oro hamwe na ciana iria itarĩ na aciari harĩ kũmateithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra. Mbeca ici iria itũmĩtwo bengi-inĩ itiganĩte nĩ mekũheo o mũndũ ciringi 2,000 iria maheagwo oro mweri thutha wao kwamũkĩra ciringi 16,000 iria matarakoretwo mamũkĩrĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 mĩthiru. Kũhetũkĩra mũbango wa Inua Jamii harĩ kũhũra njeki akũrũ, andũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ndigwa, thirikari nĩ hingĩte kĩranĩro kĩao gĩa kũrekagĩria mbeca ici oro mũico wa mweri thutha wa akũrũ aya gũkorwo matamũkĩrĩte mbeca ciao mĩeri 8 iria irarĩkirio kũrĩhwo kiumia kĩhetũku, na ũmũthĩ mbeca ciao 2,000 cia o mweri nĩ irĩkĩtie kũrekererio.
Mwandiki mukaru ministry ya social services Joseph Mutare ugeta makiria ma ciringi bilioni 2 cia aria othe meyandikithitie mubango-ini wa Inua Jamii ni irekereirio na cio ciringi makiria ma milioni 4 hari kugacirithia mirire ya andu aria mari hatikaine ona cio ni irekereirio. The Ministry of Labour and Social Protection has released Kenya shillings 2,885,728,000 for the payment to beneficiaries enrolled in the Inua Jamii program, and a further Kenya shillings 4,310,000 for nutrition improvement through cash and health education, popularly known as NISH program. Kurigana na Mutare, kaunti itiganite bururi-ini ni ikwenyitira milioni 1,42 na 864 iria o mundu no arutire bengi-ini ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Post Office Savings, Kenya Women Microfinance, hamwe na National Bank. The funds have been credited to the accounts of 1,000,042 Inua Jamii beneficiaries, and each of the beneficiaries will receive Kenya shillings 2,000. Beshashi itanyitwo guteithia andu aria akuru, ciana cia ndigwa na aria mari na mawathe guothe bururi-ini. We should be able to be paying our vulnerable people, that is the old persons, the vulnerable old persons, and we also should be able to pay our vulnerable orphans and the severe, those with living severe disabilities. Hamwe na uguo, Mutare ugete beshashi iria iratanyitwo kwihanwo kiumia kihituku iracereirwo ni mathina ma mitambo, akiuga thirikari nene irerekagiriria beshashi oro mwisho wa mweri mbere ya kuriha aruti a wira a thirikari. Last week on Friday, we had some hitches on our systems, the IFMIS systems. But I can confirm that this money finally on Friday in the evening, we managed to disburse it, and it is within their banks now. Thirikari no itanyite kuongerera kaunti itiganite besha nuthu milioni cia andu akuru aria mateyandikithite na Inua Jamii na mena mirimu ihiririe oro hamwe na kuyana besha cia kwambiriria biashara. Okay. Ngiribotera Kameme TV, zitago irimu wa Kimani. Na rĩu reke tumulike riboti haha ĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ atĩ thukuru wa Agritech Secondary mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ thukuru wa mwanya ũrĩa thengia gũthomithia arutwo ũrĩ na mũbango wa ũrĩmi wa nyanya. Ũrĩmi nĩ ũrĩa ũteithagĩrĩria thukuru ũyũ kwĩrũgamĩrĩra kĩirio kũrĩ arutwo, arutani na aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ. Mũbango ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria arutwo gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na mũrutwo akiuma thukuru-inĩ ũyũ ndoimaga tu na gĩthomo kĩa mabuku, no ahote kwĩrũgamia kĩũrĩmi. Kilomita 20 kuma tauni-inĩ ya Naikuru mwena wa Rongai nĩkuo thukuru wa Rongai Agritech Secondary ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 30. Thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũramati wa kanitha wa Gatoreki ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 50 ũkĩrahĩra kũhumba arutwo aguo ngũbia 2 ĩrĩa nĩ gĩthomo kĩa mabuku na ũrĩmi arĩ njoherera ya mathomo kũrĩ arutwo. Mathukuru marĩa mangĩ makĩgũra irio cia kũrĩo nĩ arutwo, thukuru ũyũ nĩ wa mwanya amu indo ciothe iria mahũthagĩra ciumaga thukuru-inĩ ũyũ kũhũthĩra ũrĩmi wao na kũhũnia arutwo, arutani ona aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ũyũ ũrĩ na ng'ombe 100, ng'ondu 100, ngũrwe 50 na ngũkũ hamwe na mbata 400 na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda wao mahũthagĩra gũkũria mboga cia mĩthemba itiganĩte ta waru, mbembe, mboco, marigũ na indo ingĩ. Harĩ ng'ombe ici 100 thukuru ũyũ ũkamagarĩte 1,000 cia iria, 400 ciacio ikĩhũthĩrwo nĩ arutwo na 600 ikĩendio na kũrehera thukuru ũyũ mbeca amu makoragwo magĩtara ũrĩmi ũyũ ta biacara ya thukuru kwĩmathĩra kĩgĩna thengia ya bithi ĩrĩa arutwo marĩhaga na kũmahe faida nene. So that's how. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa nĩ brother wa kanitha wa Gatoreki Paul Anderson, ũrĩmi wao nĩ ũmateithĩtie na njĩra ya kwĩhũnia na oho harĩ gũthomithia arutwo mathomo ma ngirigaca na biology. We are able to run the school with the subsidized school fees because
all this work that the students do, we have input and we have output. The output is consumed in the school, and what we get in excess, we sell. So by so doing, we cut on expenses. It is said every now and then that the backbone of the economy of our country is agriculture. So with that in our mind, then we try to encourage our young people to embrace agricultural activities. Francis Mureithi ni omwe wa arutwo a tene thukuru-inĩ ũyũ, akiuga thukuru ũyũ nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ andũ arĩa mariganĩtie ũtari-inĩ na kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ, na aingĩ ao nĩ monete umithio waguo, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Benson Kamau ũrĩa onake arĩ mũrutwo thukuru-inĩ ũyũ. The white collar jobs are no longer there, but what we have now, if you have that idea of soiling up your hands, raising animals in the field, now definitely there is a reward at the end of the day. Nilimaliza Rongai Boys 1986. Vile nilitoka hapa nilibenefit na vitu mingi sana, sababu saa hizi nina farm na nimeweza at least kujua the time ya kupanda mboga, the time ya mahindi. Right now we are having a lot of animals waste. So you are taught on how to use this waste to be able to use them as manure in your crop. So all in all, we are protecting our environment. We are making sure that everything that we do here in future, we are environment friendly. Amwe arĩa mahĩtũkĩire thukuru-inĩ ũyũ nĩ hamwe na mũtaramu wĩgiĩ irio wabici-inĩ ya President Dagĩtarĩ Dominic Menjo, mũmbunge wa tene wa Ndaragwa wa Ithaka Kioni, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Catholic University of Eastern Africa, Professor Father Stephen Bogua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Nĩ ngatho mũno Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ riboti njega ya kwambĩrĩria kũharĩria arutwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩgĩcoka gũtũngana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũndũ angĩgĩka nĩguo kwĩgwatĩra kamweke ga kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya ithenya-inĩ rĩa gũikara kũrĩa Mũng'etho na Kambĩ, kwĩrorera andũ na kwambĩrĩria kũnyua njohi iria citarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style.
cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wagatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rau nĩ rũgambi rwa gũkũmenyithia atĩ rĩu twĩ kũrĩa iharo-inĩ tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana na ũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere na gwĩka kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya mũthako wa ngundi Hit Squad nĩ ĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia African Boxing Championships na ũhotani wa mbĩtĩka 2 cia mbere ũtukũ wa ira. Mbĩtĩka ici iria iratafanirio bũrũri-inĩ wa Cameroon irehete hamwe mabũrũri 26 kuma gĩtaro kĩa Africa. Timu ya Kenya ĩrĩ na itanya rĩa gwetha tigiti mathako-inĩ ma Olympics. Kapteni wa timu ĩno Boniface Mugunde aregwateire tigiti wa quarter finals gĩkĩro kĩa light middleweight thutha wa kũhota Nesta Ndwarugira kuma bũrũri-inĩ wa Burundi na raundi 4-1. Round 1 nilikuwa na game plan ya kucheza mbali, though iko imeingiana, nikacheza mbali, nikapata Burundi akachukua ikakuwa 3-2. So ikabidi niende na game plan sana ya pili. Sasa makocha wakaniambia aini nafaa kuingia ndani, sasa nicheze ndani, niweke guard na niingie ndani nisirudi nyuma, na ikawak, na nashukuru makocha sana kwa kunisaidia hivyo. Nimeenjoy game. Opponent nilikuwa nimemuona, so sina ile uoga, nilikuwa naamini naweza, na nikajua pale nimetoka home Kenya lazima niakilishe nchi yangu. Draw inafanywa baadaye tena wana sneak boxer. Minister wa mathako Ababu na Mwamba nĩ arekereirie timu ya bũrũri ĩrĩa kanyita itemi mathako-inĩ mokĩte ma Commonwealth Youth Game marĩa maharĩrĩirio kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri ũkĩte. Babu oigĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na timu ĩno akĩmoria kwĩrutanĩria kũhotana mathako-inĩ maya. Because they are traveling today, so we needed them to pack and every podium finish, every medal winner, bronze, silver, gold, will be rewarded in accordance with our new reward scheme. We have some sports where we feel there are podium potential, quite a number of them.
There are others who we know because of the history and the training we've gone through them. We know that we expect them to be competitive. We prepare them to go and represent the country. We prepare them to go and give it their best. We believe they'll give it their best. We believe they'll be competitive enough for that particular level, and we expect them. Anyitite migorani sekta-inĩ ya mathako kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũruta karate kana kũrutana karate mathukuru-inĩ ma thekondarĩ mwena ũcio arĩ ta njĩra ya gũkũria mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na atabania, mũbango ũyũ ũgũkorwo na ũguni kũrĩ arutwo kuona nĩ makũmateithĩrĩria na njĩra ya gũkũria taranda ciao. 2 3 Matei. Same technique. Mambo ni mingi ya kujifunza wakati una join club ya karate. Na timu ya Nigeria nĩ ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra ikereka-inĩ rĩa timu 16 njorua thĩinĩ wa mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia FIFA Women World Cup thutha wa kuma kĩbũgũ